Ah, ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ twacokereria o rĩngĩ gũkũ nĩ kwa Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ ũndũ ũmwe na Njata FM. Nĩ ngatho nĩ inyuothe mũranjĩra mwĩ mũtambo-inĩ kũu guothe mũratũthikĩrĩria Njata FM kũrĩa Naikuru kũu Mũkũngũgũ guothe mũndũ ũgwĩtwo nyina wa thama nĩ ndĩrakuona wĩ hau ũguo. Nĩ mũratũthikĩrĩria nĩ mwendete tabarĩra ĩno mũno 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 makĩria. Ona kũrĩa Moro nĩ mũratũthikĩrĩria na Njata FM ũndũ ũmwe na Njata TV na ngacokia ngatho nĩ twacokereria o rĩngĩ. Na ndagĩka citithiĩte mũno mũno twĩ hakuhĩ ku Ĩĩ nĩ ngatho. Twĩ hakuhĩ gũthiĩ ngwenda tũthiĩ tũrĩkĩrĩrie ũguo. Kairũ ũhoro ũcio wa matura kana mathũng'ũta mau ma ngoro-rĩ, Nĩguo. nĩmo matũmaga hĩndĩ ĩrĩa ũiguaga thĩinĩ wa rũracio rwa Mũgĩkũyũ, Ĩĩ. ũkaigua mũndũ ndanetĩkĩra kũracia mbia Ĩĩ. theri, Ĩĩ. nĩarehe ngoima cia mũhĩrĩga, Ĩĩ. na ũkaigua mũndũ ũrĩa watwara oiga atĩrĩrĩ, rĩai ngoima ici Nĩguo. mũtigatũrogere mwana. Ĩĩ. Ti kana nĩ ũrĩ waigua ciugo cia mũthemba ũcio? Ici Rĩai nĩ cia ngoima ici mũhĩrĩga mũti- ũrĩe Nĩguo. ndũgatũrogere mwana. Ĩĩ. Andũ acio marenda kuga atĩa? Andũ acio marenda kuga Ĩĩ. andũ acio marĩe Ĩĩ. matikae gũturwo nĩ ruo rwa ngoro Nĩguo. marekie ciugo Nĩguo. tondũ ciugo icio mekũrekia Igũkorwo nĩ irĩ ũrogi. Nĩguo. Ciugo icio igũkorwo irĩ ũrogi. Nĩguo nĩguo. Ũguo andũ matige gũikara tombo wao ũkĩmeraga atĩ ũrogi Ĩĩ. no wa mĩthaiga Nĩguo. no wa gũthiĩ ũnengerwo Kĩndũ. kĩndũ gĩthiũrũre Wohanĩrio- atĩ wohanĩrio ũnengerwo kĩndũ, gĩthitũ nĩguo. nginya kanua kau No nĩ ũrogi. karoge. Ĩĩ. Nĩguo. Na kũrĩ ũrogi mwega ũrĩa watũraga wohanĩtie rũrĩrĩ ta ũrogi wa mwĩthaga Ĩĩ. ta ũcio ũraigua wa rũrĩrĩ ta rũu atĩ mũndũ ũrĩa wathiĩ aiya kĩndũ kĩene Nĩguo. no nginya arĩgĩcokia. Nĩguo. Ũrogi ũcio rĩrĩa twawagire Ĩĩ. nĩguo tũhinyĩrĩirio. Ũragũri ũcio ũcio ti ũragũri. Ĩ. Ũragũri ũcio kwa kwa Yes, Ĩ. ndĩrenda kũwĩta ũguo nĩguo marenda kũwĩta. Ũrogi. Ĩĩ, nĩgetha matige kuona ta gũtarĩ ũndũ ũngĩoneka Nĩguo. he kiugo ũrogi. Ĩĩ. No nĩ kũrĩ ũrogi mwega mũno Ĩĩ. ũkoragwo wĩ wa mĩhĩrĩga. Ĩĩ. Tondũ mũthenya wa ũmũthĩ kairũ Ĩĩ. andũ aingĩ mũno nginya makuangĩte magũrũ Nĩguo. matarathiĩ Ĩĩ. mokaga Ĩĩ. gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩramaroga. Nĩguo. Na kĩmarogete Nĩ maithe ndwari mao. icio. Ĩĩ. Ĩĩ. Atĩ mũthuri na mũtumia kairũ ũkang'ang'ana ũkarera mwana ũkarera mwana. Nĩguo. Ũgacoka mwarĩguo agakwĩnyitĩra njohero. Ĩĩ. Na agakwarĩria gĩthũngũ. Nĩguo. Rĩu ũreciria nĩguo ũkwanjĩrĩria kũmũhũrĩra rũhĩ nĩ ũrĩa akwĩra wega. Ĩhĩ. Ũkamũgeka na ciugo, ũcio nĩ ũrogi. Ũkamũroga na ciugo. Yes. Ĩĩ. Ũkamũroga na ciugo. Nĩguo. Atĩ nĩ niĩ ũkwĩra ũguo. Ĩĩ. Ta thoma thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 49 Ĩĩ. ũigue ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jakubu ekũroga. Nĩguo. Mũrũwe. Nĩguo. Agacoka akaroga ihĩĩ ciake igĩrĩ hau atĩ Simeoni Nĩguo. Mũrĩ na Lawi-rĩ, Ĩĩ. marakara manyu ndirĩ ngwatanĩro namo. Ĩĩ. Ũrogi no ũkorwo wĩ ũndũ ũmwe na kĩrumi? Na kũruma? Ndũĩ rĩu gũtirĩ hĩndĩ ũngĩruma mũndũ Ĩĩ. ũtekũroga. Nĩguo. Tondũ ũcio nĩguo ũrogi. Ona athuri matũirio nĩ ũrogi Ĩĩ. wa kanua. Ĩĩ. Ũcio nĩguo ũrangagĩra rũrĩrĩ. Nĩguo. Nĩguo ũrangagĩra athuri. Ĩĩ. Ũcio nĩ kũroga tũkũroga. Nĩguo. Ndũkae gwĩciria megũthiĩ mũthaiga-inĩ. Ĩĩ. Nĩ moĩ ũgo wao. Ũrĩa mekaga. Ũgo nĩ ũgĩ. Nĩguo. Ũrĩa mekaga Ĩĩ. nĩgetha mahote kũroga. Ĩĩ. Wona wathiĩ kwĩ mũndũ mũgo mena mawatho mao, Nĩguo. mena mĩtaratara yao. Nĩguo. Koguo nĩ moĩ ũrĩa marĩroga ũmwe wao, ũrĩa ũrĩagarara mĩtaratara ĩrĩkũ? Mĩtaratara ĩyo. Mĩtaratara ĩyo. Nĩguo. Na nĩkĩo rũrĩrĩ rũgĩire na imaramari itahuana. Ĩĩ. Okay, tũronire mũndũ mũgo ah, ndaikaraga agetia akauga ndehe- ne- okorwo nĩ ũkwenda njĩke ũũ nengera 20,000. Ĩĩ, gũtirĩ Ũguo kĩndũ nĩguo kĩa mũthemba tũronire. ũcio. Mũndũ ũyũ, mũndũ mũgo ũyũ ũgũka ta rĩu mwĩthaga ũcio rĩ, eh, he ũrĩa Ngai amũtuĩte atĩ ndegwĩtongia na ũtha- na na ũndũ ũcio yani atungatĩre rũrĩrĩ ahane o mũndũ mũgo ũrĩa. Ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩrĩrĩ, Ĩĩ. mũndũ ũcio wa Gĩkũyũ rĩ, Ĩĩ. egwĩtia mwatĩ. Nĩguo. Ahota gwĩtia rũa. Nĩguo. No rũa ũmenye nĩ kĩndũ kĩnini mũno tondũ nĩ mũrĩire nyama. Ĩĩ. Anjĩtie mwatĩ na na acokie ngari yakwa ya 3 mirioni. Ndakũhe ngerekano ya mwatĩ. Ĩĩ. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ mwatĩ Ĩĩ. wĩ between 3,000 na ngiri cigana? 3 na 5. 5. Ũguo mũndũ ũcio no agwĩtie 2,000. Ĩĩ. No agwĩtie 3,000. Nĩguo. Na akũhingĩrie. Ahingĩrie, reke tũtwarane, ahingĩrie ũndũ ngari ĩyo yakwa ĩrakĩiyĩtwo nĩ ĩgũcokio, ũcio ũramĩiyĩte nĩ egũcokia. Wa mbere Gĩkũyũ-inĩ rĩ, Ĩĩ. niĩ ndirĩ handũ njũĩ. Ĩĩ. He mũndũ mũgo wa mũthemba ũcio wa gũcokia indo. Gũcokia indo No mũndũ mũgo wa kũragũra akwĩre thĩna ũrĩa wĩnaguo rĩ, acio mekuo. Nĩguo Gĩkũyũ. Mũndũ mũgo wa gũka akũhe kĩrĩra, akwĩre ũrorĩra haha rĩ, acio mekuo gĩtaũ arĩ ũmwe ũyũ ũgwete mũthĩgi. Tondũ nĩ ũgũka na ngwĩre haha, thĩna waku niĩ ndĩrona nĩ ũũ no ũũ no ũũ no ũũ no ũũ. Na wathiĩ watuĩria nĩ ũgũkora haha nĩho hena thĩna, haha nĩho hena thĩna. Tondũ ago nĩ magayanĩte. Ago mekuo aturi mararathimwo nĩ Ngai. Mũndũ agatura kĩndũ warora ũguo, ũkona na ti itherũ mũndũ ũyũ nĩ mũhe ũgĩ wĩ gĩkĩro kĩa iga igũrũ gũkĩra ũgĩ wa kawaida. Koguo ago mekuo, no ndoiga kĩheo kĩrĩa kĩarĩ na mwĩthaga, kĩrĩa kĩhuana kĩu kĩa mũndũ ũcio ũrarehe njũkĩ, ithuĩ nĩ kĩgwĩte, no nĩ ndĩrenda kwĩhoka nĩ gĩrĩco Nĩ kĩrĩcoka. Nĩ kĩrĩcoka. Ta rĩu nĩ ũgũkora hena ta rĩu nĩ ndaiguĩte mũhunjia ũngĩ akiuga ndũngĩkorwo ũthũkĩtio na 50,000 woka wangora na watũria mũhunjia nĩ mũndũ mũgo, no nĩ ekwĩra mũndũ ndũngĩkorwo ũthũkĩtio na 50,000 ũke ũndehere ngiri ngũthondeke. Nĩ ũrenda ũthiĩ igũrũ rĩa 50,000 atĩ nĩgetha thĩna waku ũgĩthire. Ũthũkĩtio na 50,000, warehe ngiri ĩgwĩka atĩa? Mũndũ ũcio ũramũiga kategori-inĩ ĩrĩkũ? Rĩu mũndũ mũgo wa Gĩkũyũ nĩkĩo angenagia. Mũndũ mũgo wa Gĩkũyũ ndarũmagĩrĩra procedure icio. Atĩ ũthũkĩtio nakĩ? Ona okorwo ũthũkĩtio na mirioni. Gĩtuĩku gĩake angorwo nĩ 1,000 nĩ ĩmwe. Nĩ ĩmwe. Gĩtuĩku gĩakwa angorwo nĩ 222. Ona okorwo ũthũkĩtio na birioni. We ndoĩ. Ndoĩ. Ũtungata wake ndarĩhagio ũrĩa ekwenda, arĩhagio ũrĩa Ũrĩa ekwenda. Ngai Ũrĩa athĩtwo, athĩtwo. Mũndũ mũgo ndarĩhagia ũrĩa arenda, arĩhagia ũrĩa athĩtwo. Ĩ, nĩ ngatho mũno, nĩ tũthiĩte wega. Thengiũ mũndũ ũgwĩtwo Peris, Peris ũranjĩra wĩ mũtambo-inĩ na ngacokia ngatho mũno. Ona mũndũ ũgwĩtwo Jose JN, acio othe me mũtambo-inĩ na angĩ aingĩ mũno maranjĩra nĩ maratwĩrorera na makuga tabarĩra nĩ njega mũno. Ona angĩ maranjĩra njĩrĩra mũtarani ahe namba yake ya thimũ. Thengiũ mũndũ ũgwĩtwo Chiarĩndĩ kuma kũrĩa kanitha-inĩ wa Furaha harĩa kũrĩa Kiambu, aranjĩra onake e mũtambo-inĩ. Na nĩendete tabarĩra ĩno mũno. Na marandũmĩte makanjĩra ũthiĩ wĩre mũthuri ũcio nĩ tũramũbatara mũno gũkũ kanitha-inĩ okĩarĩria athuri na andũ memenye na mecarie. Ona he mũtungatĩri ũrĩa kũnjĩra nĩ arenda warĩrie athuri kanitha-inĩ na andũ kanitha-inĩ tondũ mageretie gwĩka deliverance, makegeria kũhoera andũ, makorwo mahoya hena ũndũ ũngĩ ũrabatara gũthiĩ kũrorwo mũciĩ-inĩ. Na ũgĩtwĩraga nĩma ona tũngĩkĩhoya na twĩke maũndũ macio mangĩ mothe tũtahingĩtie ũrĩa ngomi cirakiuga no wĩra wa tũhũ. Nĩ ũhoro wa ma. Thengiũ mũno, ndagĩka citũ nĩ ciathirĩrĩkĩra ũguo, reke tuge ũhoro. Nĩ ngatho mũno mũthuri ti Kairũ. Nĩ tuma na tabarĩra ĩkĩrĩ hiũ. Nĩ hiũhagia itugĩ tabarĩra yakinya hau. No tũtingiuga tũtigũthiĩ na mbere. Niĩ na niĩ nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa eroreri. Kũrĩa gwitũ, kũrĩa Timboroa nĩ kũrĩ nyũmba itũ ĩkoragwo kũu metagwo Mbare ya Wainini me kũrĩa Nyakĩo Farm. Kũrĩa mwena wa Timboroa na angĩ me Eldoret. Ona no tũkĩrĩ na he mũirĩtu ũmwe maramue wakwa. Na onake nĩ aratwĩrorera. Na nĩ ndĩ na mũihwa wakwa. Mũihwa wakwa ũcio nĩ mũirĩtu wa mwarĩ wa maitũ. Etagwo Wanja. Nĩ akoretwo akĩraramika mũno akoiga mama ageithagia andũ arĩa angĩ na ndangeithagia. Wanja wa kũrĩa kwa mbarĩ ya Kago Kĩmiti, kũrĩa Kanjukũ, gĩcagi kĩa Minja. Nĩ ndakũgeithia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ndũgacoke kuga ndikũgeithagia. Na othe nĩ ndĩmwendete, no kũrĩa itarĩ mwena mũno nyendete gũcoka wĩgiĩ kũgeithania nĩgetha nduĩke mũheani wa kĩrĩra, tondũ nyendaga mũno kũrũmĩrĩra ũhoro wĩgiĩ kĩrĩra, no ndiendaga kũriganĩrwo nĩ ithiĩ genia mbarĩ ya njano. Na nĩ ndĩkĩtie kũmenya nĩ aingĩ mũno, nĩ aingĩ mũno, nĩ tũtheremete mũno, no othe nĩ ndamageithia. Na ndirĩ mũndũ ona ũmwe ndatiga na thutha. Na niĩ njĩtagwo Gĩtaũ wa Ng'ang'a wa Mathu, ndĩ mũithiĩ wa mbarĩ ya njano, ndĩ wa Mwangi, ũrĩa twĩtaga Mwangi wa Manduti, wĩtagwo Mũrigarũ wa Manduti, na njiarĩtwo nĩ Maina, ũcio nĩguo wĩtagwo Mũirũngũ. Na niĩ njiarĩirwo kũrĩa mwena wa Rari, gatũra kanini getagwo Gatamaiyũ ga Thamaki. Ngacoka ngoimagara na mwaki wa kĩgongona ndĩ kũrĩa mwena wa Kĩamũmbi. Rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa mwene Nyaga agatũhe kamweke kangĩ ta gaka ka mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngwenda kũmwĩra mũtigwo na thayũ, thayũ, thayũ wa mwene Nyaga. Na inyuothe andũ a mĩhĩrĩga kenda, twĩ hamwe mũno na inyuĩ, na mũrũmie kĩrĩra kĩogo. Nĩguo. Nĩ ngatho. Ah, nĩ ngatho mũno, thengiũ mũno. Nĩ wega mũndũ ũgwĩtwo James Gatonya, nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tuoka nĩ ngakorwo ngĩkũrĩria kĩũria kĩu gĩaku. Jakins Mwangi, onawe nĩ ndona wĩ mũtambo-inĩ. RS Gĩtaũ, inyuothe Ngai witũ amũrathime tondũ wa kwenda tabarĩra ĩno, ona gũkorwo mũgĩtũthikĩrĩra, mũgatwĩra mũratwamũkĩra na njĩra ĩhana atĩa. Na nĩ ngatho mũno. Njĩtagwo James Kairũ, niĩ ngacokia ngatho nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie ona nginya rĩu twarĩkia kũrĩkĩrĩria. Na tũtinaturuma, tũtinekĩra gaturumo, tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai witũ nĩ twĩnoaga, no tũgoka haha ũguo na tũthiĩ na mbere na gũkĩmenya maũndũ macio na mangĩ maingĩ. Nĩ ngatho mũno. Nĩ kwa Njata TV, ũtheri wa rũrĩrĩ, o ũndũ ũmwe na Njata FM. Njĩtagwo James Kairũ, na tabarĩra nĩ mĩtugo na ũndũire wa ma wa Mũgĩkũyũ. Korwo na wĩroreri mwega, ũndũ ũmwe na ũthikĩrĩria mwega, na watua gũkoma ũkome wega. Nĩ ngatho.